Mũciĩ kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo atongoria matanyihĩire 100 arĩ hamwe na mbunge na maseneta arĩa makoragwo mwoho-inĩ wa Tangatanga megũcemanĩtie na thutha wa mũcemanio ũyũ meitũrũra ndũmĩrĩri yao kũrĩ andĩki a mohoro ĩkĩhithũria ũrĩa amwe ao makoretwo magĩikara na guoya thutha wa kwehererio arangĩri na wangĩ kũnyihanyihĩrio gũkũ makiuga kũrĩ na njama ya amwe ao kũgerwo ngero na mũno hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti. We are aware that a special officially sanctioned, underline that, officially sanctioned hit squad has been formed to perpetrate political violence as witnessed in Keno, Murang'a County, and Msambweni in Kwale, and that it has been tasked to cause violence at the deputy president's functions that were held at the coast this last weekend. Atongoria makiuga matirĩ na ũma na amwe a maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩtũmwo thĩinĩ wa mĩcemanio yao ya kĩũteti na marĩ ona guoya wa atĩ ona ũgitĩri wa Ruto waya gũkorwo hatĩka-inĩ. We understand that the squad's mission is to instigate targeted political violence, kidnap political leaders, and execute political assassinations. The security assigned to those meetings be designated and have the relevant uniform and their numbers properly identified for purposes of accountability. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makũmithirie ciĩko cia amwe ao gũikio ngono oro ũguo kũrĩa maikirie rĩtana kũrĩ rũhonge rwa magoti gwĩthema kũhũthĩrwo ũru kĩũteti gũkũ ningĩ makĩrarakwo nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩratabania nĩ atongoria matiganĩte ĩgĩkuruhania andũ a ndũrĩrĩ imwe. And shall continue to reject the invitation by our competitors to a narrow, selfish and visionless agenda based on tribe, regions and ethnic political kingdoms. Mũbango wa kũhagũra Ruto nĩ ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ na njĩra nene, atongoria makiuga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa othe marĩ na njama ya gũtabania ndeto ĩno. Dare them. Let them not discuss the impeachment of the deputy president in bars, in funerals, in the apartments of their girlfriends. Let them bring it to the floor of the House starting tomorrow, Tuesday, when the House resumes. Makĩrung'a ciĩgiĩ BBI, atongoria nĩ maugire mũingĩ ndũbatiĩ kwerekerio gacĩra-inĩ gaka o rĩrĩ gũkoretwo na mathĩna kĩũndorita gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mendekithirie akenya maheo mweke wa gũikĩria kĩũria kĩmwe kĩmwe kura kũngĩgakinya no mwaka referendum ĩtabanio handũ ha kũũrio kĩũria kĩa ĩĩ kana ca. Consensus is the route so that we don't have a divisive referendum that divides the country. Mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ ciĩkaro cia mbunge itanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ ũmwe wa marĩa marĩ metha-inĩ arĩ mĩtaratara ĩrĩ ya watho wa referendum na nditimũrano hiũ nĩ ĩtanyĩtwo gũkeyumĩria gatagatĩ ka mĩoho ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrĩkĩtie kwĩyũmba mbunge-inĩ.